Igeria rĩa kambuni cia wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ kũmba kĩama gĩa kwĩnyabara ũrĩa iraruta wĩra na kũgitĩra agũri a mĩgũnda kuma na gũte mbeca ciao thũgũrĩ-inĩ ĩno rĩu nĩ rĩtũngĩtio ũregani nĩ kĩama kĩa mathorobea gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo Surveyors Institute of Kenya. Kũringana na mathorobea aya ene kambuni ici nĩ ahũri biacara na matongoragio nĩ baita na ũguo matirĩ na wĩigĩrĩrĩki o wothe wa kũnyabarana na kũmehoka nĩ ta kwĩhoka hiti-inĩ kũgiria rĩngĩ ndĩkarĩe ng'ondu. We have witnessed a lot of chaos and fraud in the sector. This case of fraud have been perpetrated by some of the people who are attempting to hoodwink Kenyans that they have the capacity to regulate or to tackle fraud. This is misleading and an attempt to sanitize some of those past activities. Makiaria na andĩki a mohoro matongoretio nĩ president wa kĩama gĩkĩ Abraham Samoei agaia mĩgũnda nĩ morĩtie mũnene wa watho abunje kambuni ciothe cia wendia wa mĩgũnda iria cianakorwo igĩkuruhanio na ũici wa indo cia mũingĩ na iria iratongorio nĩ andũ matathomeire maũndũ makoniĩ mĩgũnda. The power to regulate can only be given by law, and the enforcement would be in line with the provisions of the said law. So in absence of the enabling legislation, any attempt by these individuals is a nullity. Oho nĩ mendekithĩtie kũmbwo kwa watho wa kũgitĩra ũgai wa mĩgũnda nĩguo gwĩthema gũtinangio kwa mĩgũnda ĩrĩa ĩngĩrĩmwo ũndũ ũrĩa ũngĩcũngĩrĩra wagi wa irio cia kũigana kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. The National Assembly should legislate on the minimum land parcel. There is a provision in the Constitution about empowering Parliament to legislate on the minimum and maximum. But I think we have focused so much on maximum discussion. But I think minimum is critical. Uge wa kĩama gĩkĩ kĩa mathorobea ũkĩte thutha wa ene kambuni cia wendia wa mĩgũnda gũcemania mwena wa Naivasha na kwamũra atongoria ao igeria-inĩ rĩa gwĩthema gũthondekerwo mawatho marũrũ nĩ mbunge ma kũmanyabara. Ũhoro ũyũ ona ithuĩ nĩ twĩkĩrĩte kĩeha na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũgũraga mũgũnda rĩu amenye kĩhonia nĩ gĩũkĩte no kĩgũra mũgũnda kambuni-inĩ ĩyo mĩũria kana thĩinĩ wa association. Hamwe na mendekithia marĩa mendekithĩtio ma kũnyabara kambuni ici nĩyo kambuni ĩkaigaga kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500 mbere ya ihetwo marũa ma kwendia mĩgũnda nĩguo kũngĩgakinya nĩ yaremwo nĩ kũnengera agũri a mĩgũnda yao mbeca ici ikahũthĩka kũmacokeria hathara yao. Ndeto ĩno yumanĩte na kambuni nyingĩ gwĩthara na mbeca cia igithia na ingĩ kwenderia andũ rĩera makĩmahenagia marĩ na mĩgũnda nacio iria ingĩ ikĩmenderia mĩgũnda ĩrĩ rũng'ũrũ-inĩ ĩtangĩmateithia. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.